Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ekinyire igongona-inĩ rĩa gwaka kanitha wa Deliverance Kaplong kaunti-inĩ ya Bomet rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte na kĩhĩri kĩa mũingĩ. Tukiamini kwa mioyo. Akiaria igongona-inĩ rĩrĩ, Gachagua augĩte atongoria nĩ mabatie gũthikĩrĩria mũingĩ ũrĩa wamakĩririe daraca na kumatua atongoria. Na pia kusikiza ground vile wananchi wanasema. Ndio. Ukikosa kusikiza watu utapotea. Lazima ukitembea unasikiza. Si gavana amesoma taarifa mrefu sana hapa. Si nimesikiza. Ndio tunatembea kwa sababu sisi ni watu ya kuandikwa kazi. Wewe umeandikwa kazi, lazima usikize wale wamekuandika. From time to time. Na ukisikia wanasema hii hapana bishara na hawa. Huwezi bishara na hawa, watakufuta kazi. Si ndio? You must listen to the people. Oho, ni ahinyĩrĩire atĩ we ta mũndũ kĩũmbe nĩ egũtegera matũ andũ ethĩ kuona marĩ na uge ũtangiunĩrwo ritho gũkũ bũrũri-inĩ. So I'll also listen to these young people. Even outside the framework the president has created as a person, I'll also try to engage these young people to know what are they saying. Oho, abunge nĩ mathiĩte na mbere na kũmenereria ciĩko cia kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na andũ ethĩ, makiuga hatirĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kũraga andũ aya ethĩ. Hawa vijana wetu walikuwa wameshika simu kwa mkono ya kulia, wakashika bendera kwa mkono ya kushoto. What do you do with that kind of people? That person is a patriot. Askari walishuta hawa mpaka wao wenyewe wakaniambia mheshimiwa tutoroke. Igongona rĩrĩ rĩtigwĩkinyĩtwo nĩ mũmbunge ona ũmwe wa kaunti ya Bomet, ũndũ ũrĩa ũyũkirie ciũria cia kana hihi marĩ na ngũrani cia kĩũteti na mũnini wa president. I'm sorry, Your Excellency. I only received one apology from Toto Women Rep. I don't see my members of parliament. I don't know whether they have been instructed not to associate with the deputy president or not. And I want to stand by saying, if we want to unite the country, let us embrace everybody. Even if we have different opinions. It's only by being close so that we can bridge those gaps, if there are any. Nake mũmbunge wa tene wa Bahati Kimani Ngũnjiri akĩaria arĩ Bahati, onake nĩorĩtie mũtongoria gũthikĩrĩria andũ ethĩ na kwarĩrĩria mendekithia mao na kwanĩrĩra marĩa angĩhota kũhingia na atarĩrie marĩa matangĩhotekeka kĩng'ang'a-inĩ. Maũndũ marĩa makwandĩkĩire ũikare thĩ na expert yaku marore uge ona ũhotekeke ũndũ ũngĩhotekeka ona ũhotekeke. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Howard Wati.